Inoro hwaĩ-inĩ. That the procuring agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum immediately cancel the ongoing procurement process for the JKIA expansion public-private partnership transaction, as well as President Ruto gũkanja kandarathi ya Adani ya kuoerera ũramati wa kĩharo kĩa JKIA na Ketraco. Over the past month, we have disbursed Kenya shillings 5 billion to settle historical debts owed to the public, private, and faith-based medical facilities, some of which have been pending for over a decade. President kuga thirikari nĩ kũrekereria mbeca cia kũrĩha ngombo iria ĩrĩ nacio kũrĩ thibitarĩ kĩũmbe na cia ndini. Is that while we may not be where we would like to be, we are certainly not where we were 2.25 years ago. President Ruto kuga wonjoria wa bũrũri nĩ ũkũrĩte na thogora wa mũtũrĩre ũkahũtha. Ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kuga mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ, akiuga kũrĩ ngari ikoretwo ikĩmũrũmĩrĩra. Tũgacokeria ngatho cia mwanya ũrĩ mũthenya ũrĩa President William Ruto arũmĩrĩire watho wa gatiba gĩcunjĩ kĩa 132 gũkorwo akĩarĩria gĩikaro kĩa hamwe kĩa bunge, ambunge marĩ hamwe na nginya maseneta, agĩtarĩria makinya marĩa bũrũri ũkinyũkĩtie kũhingia mĩtaratara ya ũthii wa na mbere, kũgitĩra ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nginya ngirimiti itiganĩte gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ. Twĩna riboti icio ciothe na njĩra ndikĩru. Gĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũrĩ hamwe na Nancy Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Twanjĩrĩrie na marĩa mahanĩkire kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri. President William Ruto nĩ akanjĩte kandarathi ciothe cia kambuni ya Adani na thirikari ya Kenya. Kandarathi ici nĩ hamwe na ũrũgamĩrĩri wa kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta kũrĩa Adani iraheagwo rũtha rwa gũkĩaramia na gũkĩrũgamĩrĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 30, ĩrĩ kandarathi ya ciringi bilioni 238 na kandarathi ya ũtambia wa thitima kambuni-inĩ ya Ketraco ya mũigana wa ciringi bilioni 96. President arĩtie maya ciikaro-inĩ cia mbunge akiuga nĩ anyitĩte riboti ciĩgĩmainie na kambuni ĩno kuma nja ya bũrũri. Gĩcumo Joseph no atũhingũrĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ na riboti ĩno. Nĩ ũndũ ũkorire aingĩ materĩgĩrĩire thutha wa President William Ruto kwanĩrĩra thirikari ya Kenya ndĩkũrutithania wĩra rĩngĩ na kambuni ya bũrũri wa India ya Adani. They deserve. Harĩ kandarathi cia ica ikuhĩ iria thirikari ya Kenya ĩrekĩranĩire na kambuni ya Adani nĩ kwaramia na kũrũgamĩrĩra kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA gwa kahinda ka mĩaka 30, na kũrĩa kambuni ĩno ĩrahetwo kandarathi ya ciringi bilioni 238. President akiuga ministry ya ũkui ĩke mũtũkũ ĩgũkanja kandarathi ĩyo. And immediately commence the process of onboarding alternative partners, because these are important projects. Kandarathi ĩngĩ rungu rwa Adani ĩkanjĩtwo nĩ President nĩ ũtambia wa thitima rungu rwa kambuni ya Ketraco ya mĩaka 30 ya mũigana wa ciringi bilioni 95. Ruto akĩũria ministry ya hinya ona gũkanja kandarathi ĩyo. Because of the information that has been provided to us by partner nations, an agent, I have directed agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum to immediately cancel the ongoing procurement process for JKI expansion public-private partnership transaction, as well as the recently concluded Ketraco transmission in public partnership procurement contract. Ndeto ĩno yũkĩte mathaa manini thutha wa igoti rĩa Amerika kuga Adani na kambuni yake ya Adani Green Energy na maracukĩrwo ungumania wa ciringi bilioni 30 gatagatĩ ka mwaka wa 2022 na 2024, na nĩguo maheo kandarathi ya gwaka kĩganda kĩnene gĩa thitima gĩkĩhũthĩra hinya wa riũa. Hau kabere President atanaruta mũrũgamo wake, minista wa hinya wa kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ Opiyo Wandayi nĩagũteteire na njĩra nene kandarathi ya Adani na Ketraco arĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ hinya wa kũhũthĩka, akiuga ngirimiti ĩno ndĩarĩ na ũcuke. You alluded to section 41 of the PPP Act, and if you read it carefully, It bars parties that have been engaged or are charged with corruption. Now, this issue of Adani being indicted, doesn't that raise concerns about the company's ethical practices? After those two phases of due diligence, the contracting authority, that is KETRACO, was of the view that the proponent passed the test. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Tũrĩ o kau gĩikaro-inĩ kĩa mbunge, President William Ruto nĩ ateteire na njĩra nene mũtaratara mwerũ wa ũrigitani wa SHIF ũrĩa etĩte Taifa Care, akiuga mũtaratara ũyũ ũkĩte kũguna Akenya makĩria mũno a gĩkĩro gĩa thĩ na kũmehereria mũrigo mũnene wa thogora wa ũrigitani ũrĩa ũkoretwo ũkĩhatĩrĩria andũ aingĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mbunge-inĩ ya bũrũri, President augĩte mathirĩ mothe ma SHA marĩa thirikari ĩrĩ namo kũrĩ mathibitarĩ nĩ megũkorwo makĩrĩhwo kiumia twerekeire. Rĩrĩ thirikari yake ĩrorete kũrĩha marĩhi ma ciringi bilioni 9 iria NHIF yarĩ nacio cia mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe na ma ndini. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Tarĩki 1 mweri wa 10 mwaka-inĩ ũyũ nĩrĩo bũrũri waugĩire ũhoro mũtaratara ũrĩa warĩ hau kabere wa NHIF na kũnyita ũgeni mũtaratara wa SHIF ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũkinyanĩrio na ũrĩa President Ruto rĩu aũnanĩtie ta Taifa Care. Akĩgathĩrĩria mũtaratara ũyũ, President augĩte NHIF nĩ mũtaratara warĩ wa gũthutũkania arĩa matarĩ na arĩa marĩ nacio. NHIF served a few salaried Kenyans and those who could afford to pay. But Taifa Care covers every Kenyan, regardless of employment or financial status. The NHIF had a waiting period lasting between registration and eligibility for service. I think it was like about 3 months. Kũhĩtana na ũndũ ũyũ ona ungumania wa mbeca ici cia ũrigitani, President augĩte motungata mothe ma SHIF marĩkagwo kũhĩtũkĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria. By eliminating unnecessary human interaction, we are tackling corruption, reducing inefficiencies, and ensuring that resources are used where they are needed most, in order to provide timely, effective, and efficient service to every Kenyan that is affordable. Na rĩrĩ thibitarĩ itiganĩte itaraheana motungata nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo mathirĩ marĩa NHIF yarĩ namo, President augĩte nĩ marathiĩ na mbere kũmarĩha na marĩa SHA ĩrĩ namo kũrĩ thibitarĩ makarĩhwo kiumia gĩũkĩte. Over the past month, we have disbursed Kenya shillings 5 billion to settle historical debts owed to the public, private, and faith-based medical facilities, some of which have been pending for over a decade. Another 3.7 billion will be disbursed tomorrow. SHA will pay all October claims in full by next week. Oho no augĩte nĩ marathikĩrĩria mateta ma mũingĩ ona kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti nĩguo kũhĩtana na mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana mũtaratara-inĩ ũyũ. Any major transition, there are challenges, but I promise you, we are fully committed to making the system work. As we roll out this program, we are listening to citizen voices and collaborating with counties to deliver better healthcare services. Gũkinyĩria rĩu andũ milioni 15 nĩo marĩkĩtie kwĩyandĩkithia rĩtana rĩa President arĩa a Kenya metĩkĩre kwĩyandĩkithia kwa ũingĩ nĩguo makagunĩka rĩrĩa marwara. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ona mũgomo wa arutani a university ũgĩthiaga na mbere, arutani magĩtetia kwaga kũrĩhwo mbeca cia njoherera na nginya kwambatĩrio ngathĩ, President William Ruto augĩte gĩthomo nĩ kĩhandĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mogarũrũku marĩa thirikari yake ĩrauga ĩtabanĩtie kuma akunde muma wa ũtongoria thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. President augĩte mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa university nĩ megũteithĩrĩria university 23 harĩ 40 gũkorwo ikĩeheria hatĩka-inĩ ya kũgũa. Waithera wa Nduati nĩ aratarĩria. Akĩheana ndũmĩrĩri yake mbere ya mbunge ya bũrũri rita rĩa gatatũ, President William Ruto augĩte rĩu nĩ hĩndĩ gĩthomo kĩhandĩte Ũũ wega kuona atĩ akĩoya matamu ma wathani mwaka-inĩ wa 2022, university 23 harĩ 40 ciarĩ gĩterenge-inĩ gĩa kũhingwo nĩ ũndũ wa kũhara. By 2022, the education sector was in a crisis, with a lack of clarity in transition to the competence-based curriculum, a shortage of 110,000 teachers, and 23 out of 40 public universities were technically bankrupt and at risk of closure. Akinyĩire atĩ university iria irĩ na mathĩna ihinda-inĩ rĩrĩ ta Moi University Eldoret, kĩhumo kĩa mathĩna macio nĩ ũrũgamĩrĩri mũru, agĩathana atongoria a university icio moerwo makinya. The remaining challenges for a few universities, like Moi University, are related to internal administrative and governance issues, which I have given firm instructions that they should be addressed. Ona thengia ya mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university gũtetio nĩ kũrehe kĩagago harĩ arutwo arĩa mekĩrirwo ikundi-inĩ 5 kuma arĩa maumĩte bamĩrĩ ciĩhotete nginya arĩa matehotete, President augĩte mũbango ũyũ nĩ ũraruta wĩra. Recognizing the financial challenges faced by our universities and TVETs, we introduced a new student-centered higher education funding model. This model gives priority to the most vulnerable students, offering them up to 95% government support, while also pulling our universities back from the brink of collapse. President augĩte nĩ kwarĩ na ũnyihu wa arutani matanyihĩire 110,000, no gũkinyĩria rĩu arutani 56,000 nĩ mahetwo wĩra, na gũkinyĩria mwambĩrĩrio wa mwaka tũrorete arutani angĩ 20,000 nĩ mekũheo wĩra. To address this issue in our education sector, we have already hired, as you know, members, 56,000 teachers and are in the process of recruiting another 20,000 by January next year. Maya magĩthiaga na mbere nayo ngwatanĩro ya arutani a university arĩa makoretwo magomete kwa ihinda rĩa ciumia 4 rĩu kĩa UASU gĩkinyĩire atĩ mũgomo wao ũrĩ o kuo nginya thirikari ĩkinyanĩire ũiguano wa mwaka wa 2021. Thengia ya thirikari kũhĩtũkĩra mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa igũrũ Beatrice Inyangala kwĩra kamĩtĩ ya gĩthomo ya mbunge atĩ nĩ marekereire ciringi birioni 4.3 nĩguo arutani aya macokereirie irathi-inĩ, no arutani aya nĩ mareganĩte na ikinya rĩu. Our members, wherever they are, that the strike is still on. We have agreed, and I want to thank Parliament for having seen the lies, and we have agreed that the cost of the CBA is 9.7 billion, as was calculated at Machakos. We have agreed that if they have 4.3, we can take, but we'll only call off the strike once we get a firm commitment how the government is going to pay the balance of 5.4 billion. As we talk, we don't have a commitment. So the strike is still on. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. President William Ruto augĩte bũrũri nĩ ũnyihĩtie mũigana wa irio iria ũgũraga kuma nja ya bũrũri kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa magetha gũkũ bũrũri-inĩ. Magetha maya President augĩte mongererekete kumana na kuongerereka kwa mũigana wa bataraitha ĩrĩa thirikari ĩheanĩte kũrĩ arĩmi makĩria ya mirioni 6 ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku. Wairimũ wa Njogu ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Agĩthathaũra makinya marĩa thirikari ĩtacoketie rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, President William Ruto oigĩte ũrĩmi ũrathiĩ na mbere kũgacĩra na kĩonereria kĩoguo nĩ magetha ta ma mbembe marĩa bũrũri ũkũgetha mwaka ũyũ. Maize production, for example, to a record 74,090,000 kilogram bags. We have also concluded long-term agreements with 11 suppliers of assorted fertilizers so as to make this commodity available all year round. Harĩ ũrĩmi wa cukari, President William Ruto oigĩte waki wa iganda 4 cia cukari no ũrathiĩ na mbere kuona bũrũri nĩ ũrahota kwĩrutĩra cukari mũiganu na kwenderia mabũrũri ma na nja. Domestic sugar production reached 84,000 metric tons, surpassing the national monthly consumption average of 40,000 metric tons. This success is attributed to many factors: subsidized fertilizer for sugarcane farmers, an additional 500,000 acres that has been brought under production. Harĩ ũrĩmi wa iria, President William Ruto oigĩte thirikari nĩ ĩrekereirie birioni 3 nĩguo kũgacĩrithia kĩganda gĩa KCC na kuona arĩmi a iria nĩ mararĩhwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. The value of exported dairy products has nearly doubled, rising from Kenya shillings 4.8 billion in 2022 to Kenya shillings 7.2 billion in 2023. These gains Ũrĩmi-inĩ wa kahũa, President oigĩte thogora wa kahũa nĩ wongererekete na gĩcunjĩ kĩa 25 na ũgĩkinyĩria mwaka wa 2027 magetha ma kahũa nĩ megũkorwo mongererekete nginya tani 100. at the Nairobi Coffee Exchange have risen by 25%. And in the last financial year, the country produced and exported 48,000 metric tons, earning farmers Kenya shillings 25 billion. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Irimũ wa Njogu. President William Ruto nĩ aheanĩte ndũmĩrĩri yake ya harĩa bũrũri ũrĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene thĩiniĩ na nja ya cikaro cia bunge gũkĩrĩkana hau kabere nĩ gũgũkorwo na mũrũrũngano ũrĩa uma ũhanĩke na ũndũ ũnahanĩka. President augĩte thirikari yake ndĩgwĩtĩkĩra andũ manyitagwo mĩgwate kana njũragano kiundutho kũrĩa akinyĩrĩirie atĩ ona gũtuĩka mĩrũrũngano nĩ kĩhoto kĩa mũingĩ kũringana na gatiba no nginya borithi mathutũkanie arũrũngani na ekinaĩ, akiuga gũtirĩ mũndũ ũrĩire moko-inĩ ma maabithaa a borithi. Jenga wa Wambui nĩ aratarĩria. President William Ruto orĩtie andũ arĩa andũ ao morire hĩndĩ ya mĩrũrũngano metĩkĩre kũhũra riboti kũrĩ rũhonge rwa DCI gũkũ akĩeherania thirikari na maũndũ ma ũnyitani mĩgwate rĩrĩ rũhonge rwa gũtetera ihoto cia ũmũndũ rugĩte andũ 26 arĩa manyitĩtwo nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano matiũĩo mekũ. A good number of alleged disappearances have also turned out to be arrests made by police officers. In such cases, the suspects have been duly arraigned in court. I must, however, make it very clear that there is no attempt to justify or excuse illegal arrests. Augĩte nĩ kĩhoto kĩa mũkenya wothe kũrũrũngana no arĩa moyaga mweke ũcio gũthũkangia na kũiya arĩa angĩ marĩkoraga haceke. It should not be possible for robbers and looters to escape accountability by claiming that they were taking part in a protest. Likewise, it should not be possible for security officers to wound, maim, or even kill citizens and claim that they were engaging violent criminals. We all have a duty to make the necessary distinction and to do so clearly to protect democratic expression and guarantee public safety and security. Ongereire atĩ thikũ cia arĩa makoretwo magĩkuruhania na ciĩko cia njũragano ya airĩtu na atumia nĩ ndare amu thirikari ndĩkũmahe mweke wa gũcokia na thutha makinya ma ũthii wa na mbere marĩa atumia matacũkĩtie. Most of these cases of murder of women by men have been investigated and prosecuted. It is my hope that in due course, those found culpable will face the full force of the law. Members, it is time for each of us, political leaders, public officers, religious leaders, traditional institutions and family members, to do our part in raising boys into morally upright men who will never need to affirm their masculinity at the expense of women. But President William Ruto aheanĩte ndũmĩrĩri rungu rwa ũgitĩri mũnene thĩiniĩ na nja wa bunge amu kũrerĩkanaga kwaya gũkorwo na mũrũrũngano ũrĩa mũnene wa borithi Douglas Kanja araugĩte nĩ mũgarũ na watho. Barabara ĩno ya bunge yatinda ĩgitĩrĩtwo na gĩkĩro kĩnene mĩeri 5 mĩhĩtũku arĩo yahũthĩrirwo nĩ arũrũngani arĩa makorirwo makĩingĩra nginyagia gũkũ thĩiniĩ no mũthenya wa ũmũthĩ kumana na ũgitĩri ũrĩa uma gũkũ gũtirĩ mĩhang'o ona ĩmwe korirwo ikigacira hoka nĩ maũndũ megiĩ mĩrũrũngano. Ngĩribotera Inoro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui. Thutha wa President kũheana ndũmĩrĩri ĩgiĩ makinya marĩa bũrũri ũtacũkĩtie gĩikaro-inĩ kĩa hamwe kĩa mbunge cierĩ gĩcunjĩ kĩa atongoria arĩa megwĩkinyĩtie nĩ magathĩrĩirie ndũmĩrĩri ĩno makiuga maũndũ marĩa merĩirwo mũingĩ nĩ ma ũguni. Kũringana na atongoria acio mogarũrũku marĩa President William Ruto ekĩte thirikari-inĩ yake nĩ makuonania atĩ nĩ akoretwo agĩthikĩrĩria mũingĩ. Macio wa Ndio wa Mũrĩithi nĩ anĩirie na amwe a atongoria aya na gũtũharĩria riboti ĩno. Mathaa-inĩ ma thaa 8 cia mũthenya, President William Ruto ambĩrĩirie na kũthũrima gĩtĩo kĩa mbirarũ cia rĩera-inĩ nja ya bunge. Mũthenya-inĩ wa mwanya ũrĩa ekũbeanaga ndũmĩrĩri ĩgiĩ makinya marĩa bũrũri ũtacũkĩtie, na thutha wa ndũmĩrĩri yake gĩcunjĩ kĩa atongoria arĩa megwĩkinyĩtie marĩka kũbeana mawoni mao, angĩ makĩkathĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno. President rĩrĩa akũandrecaga nĩ auga atĩ kandarathi ciothe iria cirathiaga na mbere kana procurement ĩyo ya PPPs icio ciothe cikanjwo, ya JKIA na ĩno ĩngĩ ya kũndũ gũgwĩtwo Ketraco ĩrarĩ ya thitima. Atarĩria ũhoro wa SHA nayo no njuge na SHIF atĩ ta ithuĩ ta atongoria tũtindĩkagwo na harambĩ, na nĩ tũrakena mũno gũngĩgĩa na mweke wa gũtuĩka atĩ mũndũ wothe ta ũrĩa ũrĩ na mbeca na ũrĩa ũtarĩ na mbeca nĩ arĩthondekagwo. Rais ameweza kulizungumzia watoto wetu wamekuwa wakiuawa, na ameweza kusisitiza ya kwamba wale wanafanya vitendo hivi vya unyama waweze kuletwa na kufuata sheria mpaka mwisho. Magĩtũgĩria gũteanĩrio kwa ngirimiti ya mwonjoria Adani ya gũkomborithia kĩbaro kĩa ndege kĩa JKIA, atongoria ya maugĩte mũthia mũthia wendi wao nĩ ũbingĩtio. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩrani ũhoro wa ma, Adani ndĩnakanjwo nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga. Adani ũmũthĩ yakanjwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maririo kũrĩa Amerika, na gũkorwo atĩ Adani nĩ nyitirwo na mahĩtia ma gũkorwo yoete mahaki na gũkorwo ĩna ungumania. Nĩ tondũ wa ũhoro ũcio Kenya rĩu ndĩngĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Adani angĩkorwo Kenya nĩ ĩrenda kũnyitanĩra na Amerika. Ndĩrenda gũthaitha andũ aitũ metĩkĩre tũhe thirikari ĩno kahinda, na niĩ nĩ ndĩretĩkĩra na president nĩ aretĩkĩra na ithuothe nĩ tũretĩkĩra, na nĩnjũĩ nĩ wona ũrĩa andũ makena kũrĩa bunge rĩrĩa gwatuĩka ta ũhoro wa Adani wehera. President etĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria andũ. Auga atĩ ũhoro wa economy gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere wega tondũ inflation nĩ ĩthiĩte thĩ, exchange rate nĩyo value ya ciringi itũ nĩ yongererekete, twĩna growth njega ya GDP, no rĩu atĩ bado mbia itirĩ cirakinya mĩhuko-inĩ ya Kenya. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩno ũndũ wa mwanya ũrĩa wĩyumĩrĩtie nĩ kuona atĩ President William Ruto nĩ arathikĩrĩria kĩrĩro kĩa Akenya. Ona President William Ruto akiugaga thirikari nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma ũthii wa na mbere, mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ mũingĩ ũrĩ na mawoni ngũrani ũkiuga no wetereire kuona mogarũrũku makĩria matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ cikaro-inĩ cia bunge ya kĩbũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Macio nĩmo matinda kũrĩa bunge-inĩ ya kĩbũrũri. Twamba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte, ona twacokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ mahanĩkĩte. Twacokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua rĩu arauga mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ, amwe arauga atĩ kũrĩ andũ maramũrũmĩrĩra arĩa augĩte ndaramenya muoroto wao nĩ ũrĩkũ. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa arekereirie rũrenda-inĩ rwake rwa X na nginya Facebook, Gachagua arekũĩra maabitha a ũgitĩri nĩo mararũmĩrĩra na ngari imwe ona itirĩ na namba, na augĩte makoretwo makĩmũrũmĩrĩra nginya mũciĩ gwake gũkũ Nairobi na nginya mũciĩ wake wa gĩcagi kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Kũhĩtũkĩra mbica iria Gachagua ekĩrĩte rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook, augĩte ngari ĩrĩa ĩramũrũmĩrĩra imwe itirĩ na namba na iria irĩ na namba irĩ na namba itarĩ nginyanĩru kũringana na rũhonge rwa NTSA. Namba cia ngari ĩno ciandĩkĩtwo ngari mũthemba wa rori na ĩrĩa yandĩkithirio mwaka wa 2022 mweri wa 12, no ngari ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũrũmĩrĩra ti rori. Augĩte maũndũ maya ma kũhahithio nĩ mahĩtũke nĩ mahinda kuona mehĩrĩire hĩndĩ ya thirikari ya Moi. Atongoria a kanitha wa Gĩkũrinũ nĩ manyitĩte mbaru wa thikabu na atongoria a kanitha wa Gatoreki na kanitha wa ACK harĩ gũthing'ĩrĩria mũtongoria wa bũrũri gũthikĩrĩria mũgambo wa kanitha na kwamba kũhingia ciĩranĩro iria eranĩire na kwandĩkanĩra na kanitha na Akenya. Kũringana na kanitha wa Akũrinũ, thirikari nĩ ĩhingĩte matũ mayo kũrĩ mũingĩ rĩrĩ maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩra na bũrũri gũte mwerekera. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Makĩaria na andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Kiambu, kanitha wa Akorino gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrĩtie mũtongoria wa bũrũri kũhingũra matũ na gũthikĩrĩria mũgambo wa kanitha na kũhingia irĩkanĩro iria eranĩire kũrĩ Akenya. Mũthamaki, twakwĩra wĩtĩkĩre kuma kwĩyumaumiria ũke mwaranĩrie na andũ arĩa magũthurire, waranĩrie na kanitha, waranĩrie na atongoria mĩthemba yothe nĩgetha ngoro ithere tondũ nĩ ndwaru. Kũringana na mũhunjia Maina wa OTC, maugĩte kanitha ndĩrĩ na mbara o yothe na thirikari, no nĩ thirikari ĩtarenda kũhingia na gũkinyanĩria maũndũ marĩa maritũhĩire na gũkomera mũkenya. Nĩgetha maũndũ ta maya maronekana thĩinĩ wa bũrũri, maikuũ, ng'aragu, mathibitarĩ andũ nĩ marakaya, maandamano tũrona mĩrũrũngano hakuhĩ o mũthenya o mũthenya, o andũ magĩetha kĩhonia kĩa mĩtũrĩre. No nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe marekĩka korwo atungatĩri twanyitana, atongoria tũnyitane, tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, kĩhonia no kĩoneke kũhĩtũkĩra mahoya. Rĩu mendekithĩtie president kũgĩa na gĩikaro na atongoria a kanitha ciothe na kũnyihia ũrugarĩ wa ũteti na mbũkĩrĩra gatagatĩ ka atongoria nĩguo kũhorere na wĩra ũhote kũrutĩka bũrũri-inĩ. Kanisa sio mbaya, lakini kanisa ni lazima iwe na sauti kulingana na vile mambo inaendelea katika serikali yetu. Na kwa ajili hata sisi ni serikali, tuko ndani ya serikali. Serikali tusikize, ndiposa tuwe na kikao. Contrary to such, the church is raising such concerns to correct the government and to call upon the president and the government to retract their steps and seek a way forward. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa mũgithi wa Sambaza Furaha na Safaricom Hikrisi ũingĩrĩte kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Meru, kũrĩa iheo mama inyagĩirio aikari kana mũingĩ wa matũra matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Meru. Mũgithi ũcio ũrĩ rungu rwa ũnyitanĩri wa kambuni ya Safaricom na kambuni ya Royal Media Services, hamwe na matũra marĩa mũgithi ũyũ ũhungurĩte na matũra ma Makutano, itũra rĩa Nchiro, mwena wa Alare na Mũkindũri, kũrĩa aikari magĩte na mweke gũcemania na memerekia matiganĩte a ceceni ya Muga FM ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa kambuni ya Royal Media Services. Marikito wa mohoro ũgĩtwo Mwangi wa Maina nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na mũgithi ũcio. Ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Thikũ ya kana ya mũgithi wa Sambaza Furaha na Safaricom Hikrisi, mwago wa mũgithi ũyũ ũkinyĩirio aikari a kaunti ya Meru kũrĩa ũhungurĩte matũra kĩhĩri gũtambia gĩkeno gĩa gũkaribithia thigũkũ ya Kĩrĩthimathi. Twamũkĩrĩtwo wega mũno nĩ a customers aitũ na nĩ makenete na nginya tũrakora mabatwetereire, koguo nĩ tũrakena na nĩ ũndũ mwega ũyũ wa gũtambia gĩkeno. Aikari makĩremwo nĩ kũhitha gĩkeno kĩao thutha wa kwamũkĩra iheo mwaki mwaki hamwe nacio thimũ njerũ cia kĩrĩu, mbũri, ngũkũ, indo cia kũruga gatagatĩ wa iheo ingĩ. Yaani nimeangukia bahati ya mbuzi ya nini ya mbuzi ya Safaricom, na nimeishi kunjaribu kuinyang'anya, wallahi inanishinda. Ũmũthĩ nĩ ndonekana na ndaewa kĩewa kĩa thigũkũ ya gũkũngũĩra Safaricom itũ ĩrĩa tũtũraga tũraga. Rĩu ũmũthĩ nĩrĩo twarĩa matunda metũ marĩa tũtũraga kuiga o mũthenya. Hamwe na ũguo, kambuni ya Safaricom nĩ ĩhingũrĩte nduka njerũ cwa matũra-inĩ ma Nchiro, Lare na Mĩkindũri nĩguo gũkinyĩria aikari motungata ma Safaricom gũkuhĩ na harĩa marĩ. Mbeleni nilikuwa natumia katululu, lakini saa hii nimechukua simu kubwa, nitakuwa naingia kwa mtandao naangalia yenye inaendelea kwa hii Kenya yetu. Nitaendelea kuambia watu waendelee kuingia kwa Safaricom, juu Safaricom ndio kila kitu. We have a new franchise outlet here in the Lare market. Now our customers in Lare market, they don't need to travel all the way to Maua, all to Meru to seek for Safaricom services. Oho aikari arĩa meyumĩrĩtie matũra-inĩ ma Makutano, Nchiro, Kĩanjaĩ, Mũrĩrĩ, Kangeta, Lare, Maua na Mĩkindũri kũrĩa mũgithi ũhĩtũkĩire Macanjamũrĩtwo nĩ aini a Kĩmĩrũ arĩa maumagaranĩtie na mũgithi ũyũ na magacemania na amemerekia marĩ gatũ a Muga FM, ceceni ya Royal Media Services ĩrĩa ĩratereba mũgithi ũyũ kaunti-inĩ ya Meru. Mũthĩ wa Jumaa mũgithi ũyũ ũkahungura matũra mangĩ ma kaunti ya Meru ũtanarorio na ya Embu. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Meru, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Akenya kuma kundu gutiganite na muno makiria gĩtũro-inĩ kĩa Mount Kenya nao nĩ marutĩte mawoni ngũrani kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya President William Ruto mũthenya wa ũmũthĩ. Amwe makiuga ndũmĩrĩri yake ndĩnakorwo ĩkĩringana na matanya mao, gũkũ angĩ makĩmũgathĩrĩria kumana na maũndũ marĩa arĩrĩirie, hamwe namo arĩ gũkanjwo gwa kandarathi ya kambuni ya Adani. Moses Ngige oina riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Kaunti-inĩ ya Nyeri aikari maugĩte ndũmĩrĩri ya President William Ruto ndĩnakinyanĩria matanya mao, rĩu makiuga maũndũ marĩa eranĩra matangĩhingio matingĩmwĩhoka. Ũndũ ũrĩa ithuĩ tũkwendaga kũigua tiguo twaigua, tondũ tũgwetereire president arie ũndũ wothe ũkũhutia mwananchi wa kawaida ta Wanjikũ, no harĩ macio mothe gũtirĩ tondũ ũndũ twaigua, tondũ ũngĩra mũndũ mũhũtu eterere irio cikahandwo cimere na ikũre. Tũkũ-expectaga akorwo agĩtwĩra ũndũ ekĩte, no tutire undu tuonekete ni gutwirira atwirira ta uria menyerete. Tondu ithuĩ kĩbiacara tũrĩ ahinyĩrĩrĩku mũno, korwo nĩ ahutia maũndũ megiĩ magoti rĩ, tondu mũrigo tũragũra 5,000 rĩu twagũra 10, so nĩwona nĩ angĩarĩrĩria ũhoro wa mwananchi wa haha thĩ. Naguo aikari a mũciĩ wa Naikuru makĩenda thirikari ĩtarĩrie hathara ya gũkanja kandarathi cia Adani na bata wa gwĩka guo. Hena contract rĩ, kwina implication ya contract. Ũngĩkanja mũndũ contract rĩ, mbeca icio no taxpayer no ũkũrĩha loss ya contract kana no. Ũguo kweheria kwa Adani gũtiganĩrĩtie wega Akenya ngoro-inĩ ciao, kũrĩ maũndũ mangĩ maingĩ twetereire. Na tondũ nĩarĩkia kweheria mũndũ ũcio nĩeka wega mũno, tondũ mũndũ ũcio nĩaronaga atĩ ekũhaka bũrũri ndoro na nĩekũhaka ũtongoria wa mũnene wa bũrũri ndoro, na nĩeka wega mũno nĩ kũmweheria, tondũ rĩu bũrũri mũingĩ nĩ ũkũgĩa na matumaini na hanini na mũtongoria wa bũrũri. Naroko na Nanyukie aikari makiuga ũgima wa mwĩrĩ nĩ ndereti ĩbatiĩ kwarĩrĩrio na thĩna ũrĩa wĩho wetherwo kĩhonia gĩa gũtũũra. Ũyũ wa SHA nĩ ũratũritũhĩra mũno, tondũ mũndũ ũmũthĩ nyuma haha na rumoro thibitarĩ na ndaga gũthondekwo. No rĩu thaa icio na kana nĩ ĩcenjie rĩtwa, tũtirĩ na bata na maũndũ ma gũtinda magĩkiuga gũcenjia rĩtwa, anga nĩ nyaima chief, anga nĩ athiĩ Taifa, anga nĩ athiĩ kũ, mau matiratũhusu. Nginya software ĩno ya SHA ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoya makĩria ma bilioni 104. Mekwenda moyage ikinya tene ona matetereire mwananchi araramike. Nao aikari taũni-inĩ ya Thika makiuga ũgitĩri nĩ mũhagũku na president ndanona kahinda ga kwarĩrĩria ũgitĩri wa Akenya. Nĩ ekwĩgiĩ kũ address andũ arĩa ma abductĩtwo na makaga, ĩ tondũ tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Inspector General Kanja arokire na aratwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa maripotetwo kũrĩ nao mataramenyeka kũrĩa mathiĩte kama matarĩ bũrũri wao. Watu wanaabductiwa na president ni kama hajui Wakenya wanadhulumiwa. I think the president should address that. Akenya aya maugĩte rĩu no mende kuona mĩario ya President William Ruto ĩgĩtuĩka ciĩko. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũgũtwara iharo-inĩ kũrĩa ngucanio ya Mashemeji Derby ĩrĩa ĩrarehe hamwe timu ya AFC Leopards na Gor Mahia ĩrĩa ĩrarĩ ithako mũthenya wa kiumia nĩ ĩtĩrĩtio. Ũũ nĩ thutha wa kwaga kĩharo kĩngĩhota gũkua mũigana mũnene wa macambĩki arĩa makoragwo makĩyumĩria kwĩrorera ngucanio ĩno. Thutha wa ihoya rĩa kwenda ngucanio ĩno ĩtabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi kũgũtha ihiga kuona kĩharo kĩu no kĩrathiĩ na mbere na kwambatĩrio ikĩro. Timu ya Ingwe nĩyo ĩrarĩ ĩnyite ũgeni timu ya Kogalo.